Rĩrĩ thirikari irakinyanĩria uheani wa motungata matiganĩte kũhetũkĩra nenda-inĩ, mĩhang'o ya kwandũra motungata ma uheani wa network kũndũ gũtiganĩte nĩ yambĩrĩirie. Akiaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Isiolo, mwandĩki ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Eric Kĩraithe augĩte thirikari ĩgũtigĩrĩra icigo ciothe iria itarĩ na ũtambia ũyũ nĩ ciakinyĩrwo. Ni haki ya mwananchi kuwa na huduma pahali alipo, ndiposa asipatwe kuepushwa na huduma ambazo Wakenya wengine wanazipata kwa njia rahisi. Augĩte thirikari yatabania ũthuthuria sub-location makĩria igana rĩa 17 thĩinĩ wa kaunti 24 itirĩ na hinya wa network. Makĩria ya Kenya 750 nĩo matakoretwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata maya. In Isiolo here, the first beneficiaries were Malkadaka and Kulamawe sublocations, which were connected in phase 1 at a cost of 53.8 million. In phase 2, it was targeting 101 sublocations countrywide in 19 marginalized counties. Munini wa commissioner kaunti-inĩ ya Isiolo augĩte ũgacĩrithia ũyũ wa network nĩ ũkũgacĩrithia ũgitĩri na kũhũthia ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte. Matarajio yetu kwamba kwanza saa hii tukifanya mambo ya security nini, tutakuwa tunaweza kupata hao maafisa wetu na pia kurespond kwa wananchi, itakuwa rahisi kwetu. Tunataka kushukuru serikali kuu kwa kuweza kutusaidia kwa hao, na ni matarajio yetu kwamba as we move forward, tukiendelea na hii maneno ya technology, hata hii challenges ambazo tunakuwa nazo za wizi ya mifugo, mambo kadhaa tutaweza kuyashinda. Wajibu wa serikali ni kuleta mitandao, ni kuleta miundo msingi, the communications infrastructure. The responsibility of wananchi is to use it responsibly and to protect it so that it is sustainably applied. Hamwe na ũguo, ũkinyanĩria wa gĩthomo kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kariuki wa Wambũi.